Ciugo cia Ngai nĩ theru, gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ. Mbeũ yake ndĩbuthaga, ũhoro wake ndũmaga, aũhanda nĩũciaraga. Ũme nĩ mũtheru, maũndũ marĩa athanire, hatirĩ akagarũrĩra, makaingata ũrĩa aririe, oigire mbara nĩgoka, ndũrĩrĩ ciũkanĩrĩre, na nĩgũkagĩa ng'aragu. Macio nĩmo kĩambĩrĩria, naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki wa igũrũ ũkahunjĩrio andũ othe, ũtuĩke ũira kũrĩ o, inyuĩ mũcamĩte ũthingu, ũmĩrĩriai makĩria. Mũthamaki nĩathanire mĩnyamaro ĩrĩa mĩnene, ikũrũkĩria arĩa methĩ, yume igũrũ kwĩ Jehova, irora ũrathi wa Jesũ, muonokeiga mũmenye, iriũa rĩkirie gũkinya, mũthenya ũcio wa gũcoka, nĩaũithire andũ othe, oigire araika matiũĩ, no ithe witũ ikiũĩ, Jehova nĩagatũmana na mũgambo ta wa coro, andũ athingu othe metĩkie. Amen. Atĩ mũthenya ũcio wa gũcoka nĩaũhithire andũ othe, nĩguo oigire araika matiũĩ, no ithe witũ wiki ũĩ. Atĩ Jehova nĩagatũmana na mũgambo ta wa coro, andũ athingu othe metĩkie. Andũ athingu othe metĩkie. Kĩbungo kĩa mbere nĩkĩo kĩnjakaga mũno kiuga ciugo cia Ngai nĩ theru, na gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ. Nĩamenyagĩrĩra mũno akĩaria, atongoragio nĩ ũthingu, mbeũ yake ndĩbuthaga, ũhoro wa ma ndũmaga, aũhanda nĩũciaraga. Ndakwĩra ona ũngĩgakora cũkũra kana makanga, kana ũkore ahunjia, mũhunjia ũrĩa mũnene akwĩre mbuzi rũgama, ndĩrenda gũkũhe kiugo kĩa Ngai, ndũkanaire ũhoro ũcio, tondũ gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ. Very true. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩtheru, na ugaga atĩ kĩigana Ngai, kĩigana we mwene, kĩigana we mwene. Agacoka akongerera hangĩ atĩ kiugo gĩake kĩa Ngai nĩagĩtĩĩte gũkĩra rĩtwa rĩake. Very true. Ũguo kĩ hinya na gĩ bata, kĩ hinya mũno, na nĩ wega gũkĩmenya na gũgĩthikĩrĩria, ũtakũmakania kĩroima ha. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, twathagĩrĩria Ngai gũkũ, nĩ atĩ augĩte ũngĩgĩka rĩu atakĩrĩ na rĩu maũndũ mangĩ. Nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai muma andũ, ndahana mũndũ wa thĩ, atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maĩ ihiga-inĩ, tumaga kware, ombire igũrũ na thĩ na thikũ 6, ya mũgwanja akĩhurũka. Athaka na mũndũ ũcio, ũngĩthaka na Ngai, ũngĩthaka na Ngai. Ngai amũrathime inyuĩ mũtwĩtagia tũcoke rĩngĩ na rĩngĩ, na mũtungatĩri wa gabethi haha, na niĩ tondũ ndiendaga ngarari nyingĩ, tondũ nĩ mũraugire acoke, tondũ ũhoro ũrĩa tũraririe wa mathaga marĩa andũ makoretwo matitikanĩtie, ma ũiru na ũragani na gũthethaga andũ arĩa angĩ na kũhoyagĩra andũ arĩa angĩ ũru, korage mũndũ athi kĩrĩma kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua na gũthi kĩoro, nĩgetha ũrĩa ũngĩ one ũru. Ndũrĩ thoni na ndũrĩ hadabu, we ndũrĩ mũndũ. Mũndũ wahũrirwo mũno na mahiga augire Ngai amohere atĩ matiũĩ ũrĩa mareka.
akiuga mohere na tore ungiuria mwana ukwenda gwikire ati korwo no ungiugire ati renda gukwira ni ngerire Ngai andu aya mahure biu na mahiga mbatu na akua kiugo giake tajira mundu ucio na kunura gwaka wenda na Ngai na ne maguta-ini na tane omani Ngai mwathani Jehova Ngai yo horo mukuire uhoro twaragia kahia karire naona ndiaheire hari ngina ya turirwo na tho ina manite njaga na nero muthamaki akiuga ati mumia turi na tho ndagateng'erie ugathiria mbere ukamba ugakinya haria ugacoka kamba ugathii na hau ukamira acoka guko kagucia o haria gathuru mundu-ini ni horo wiruo he maandiko maugaga uria uraganaga na ruhiu akoragwo na ruhiu niguo wendera mundu uruo nawe ndugeciria ati wina munyaka hata we ni binadamu the same itakurudia rathimana Ngai hoyanagirai wega maundu mangĩ nĩmatumaga mũndũ rĩngĩ arigwo nĩ atĩa niguo na tondũ nĩtuoka rĩ ndũgeithie andũ aya rĩu no kĩo kĩreiga nĩkuo tũkire inyuothe mũthikagĩrĩria Ngai amũrathime amen ndamũgeithia mũno mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha na Danieli mũrata wakwa mũno mũthuri tũtĩaine na nĩtuoka nĩgetha tũrehe kiugo kĩa Ngai na hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tugaga tũtihũraga kakagara na kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ hakĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jude tondũ kũrĩ andũ amwe thĩinĩ wanyu makahũthagĩra kiugo gĩkĩ na magakĩgarũra nĩgetha megĩagĩre na umithio na magakĩrwo nĩ arume mũno na njĩra nene rĩu ithuĩ tũkaga haha nĩgetha tũkamũhe kiugo kĩa Ngai na tũkamũhoera na ke Ngai akamũrathima na no tũragĩaka kanitha o wega kũrĩa gwa kĩrĩma nĩ mũtungatĩri Joeli wa Kabethi na no ndĩrahunjia kũrĩa gwa kĩrĩma Njirũ na nĩ ndĩrakĩrire Danieli na arata yakwa othe Ngai nĩ aratũiguĩrĩire tha koguo rĩu tũtikũingatwo no nĩ tũkũngaramĩka na koguo nĩ tũrakiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũragĩtũthikĩrĩria korwo wĩ hau na Ngai nĩ akũrathimĩte na mbere ndĩkũhe ĩtĩkĩra ũtũteithia na kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo nĩgetha tũhote kũrĩha buroti ĩyo ya kanitha nĩgetha tũtigagĩtharie nawe to ũragĩaka kũrĩa Njoro irakĩonire kĩgongona kĩu nakĩo nĩ ũragĩtharirie nawe ũrauga rĩu kĩgongona kĩambe gĩkĩ atĩ no kirĩte ki nake Ngai ndangĩaga gũkũrathima riri ũyũ ũkoragwo naguo nĩwe na Ngai mũĩ hitho yaguo nĩwe gwĩtĩkĩra gũtungatĩra Ngai na gũgĩtĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai ũtekwĩnona ĩni na no nyongerere ciugo icio tu andũ nthate ũguo wa Kabethi arauga ũrĩa ũngĩkorwo wĩikaire na ũhoro wa Ngai ũngenagia mũno tondũ nyũmba nĩ ya Ngai ti yaku ĩyo ĩkoragwo ĩgĩaku na mwene akaga nyũmba yake ũrĩa arenda na kwa Ngai kũngenagia mũno tondũ ndũngĩcokithio wĩna ciringi 50 nĩ cihũragia ngiri nĩguo ĩkagũra ibati ĩni na ĩikagio namba-inĩ ĩyo mĩikie na ndĩragũtũmire gwĩ Zack nĩ ũrandũmire ũmwĩre ndakambe kũgũra gĩtĩ ona nĩyo ĩrĩ thaa ici tondũ hagũkĩiga gĩtĩ hatonekete nĩguo nĩagũra ibati nĩarehe tũgũre kĩea kĩu kĩrĩa tũtuĩrĩirwo tũneane nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ sawa na rĩu nĩ ndagĩũka na otoguo waigua twaina rwĩmbo ciugo cia Ngai nĩ theru gũtirĩ kiugo gĩa tũhũ ona kĩrĩa tũkũmera rĩu haha no kiugo kĩa bata mũno na nĩ njũĩ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhonanagia kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ cama nĩ kĩrĩagwo ta irio na gĩgakorwo gĩ kĩega
na koguo umuthi ni ndiretekia Ngai ni egwika undu thiini wa mitambo eno ya nikio kiigaga na kamburi Ngai akurathime muno amen tondu nduri wanoga ni kuhostia hunjia gikaro-ini giki nduri wanoga ni kuhosti aini na maundu maya mothe wikaga no getha ritwa ria Ngai rigocwo unawe Ngai akurathimage muno amen na ndakanariganirwo niwe nigetha uthamaki-ini wa Ngai tondu ni atwiriire ati twaturia uthingu wake na twitikire kumutungatira ni tugatura kuo niguo mani ndikanagiuke ngwage ndoi riu ndakiuga ati ndatua riu ati ugathie mbere matuku maria Ngai atuigeire haha ri tugomanie matuku tugakua turikitie guikara matuku maitu na niguo maandiko ma Ngai mauga etiguo wega na riu umuthi ni ndenda kwaria kiugo kia Ngai na itanaria njitikiria ngicokeria Ngai ngatho atiri undu ungi mwathani mwene hinya wothe ni tuoka mbere yaku ugucokeria ngatho twi thiini wa mitambo eno ya nikio kiigaga witikire gututeithia na nigetha athikiriria itu aria megututhikiriria muthenya wa umuthi kiugo giki Ngai the witu gitigatuike giguthie riera-ini no ni kihutie ngoro ya mundu na kigarure muturire wa mundu na nigetha ritwa riaku rigocagwo guo twahoya twitikitie no waigua na ni ugututeithia muno ritwa-ini ria Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu amen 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 riu ri ndenda twarie kiugo kia Ngai niguo na ndenda twarie kiugo hunjangitie kanitha-ini na makanitha-ini na muthe ndaiguika ndikihunjie thiini wa kigongona giki kia nikio kiigaga ndoiga ni kigongona tondu ha ni twahahoeire na tukihamura na tukihatu handu hatheru hakwaragiria kiugo kia Ngai na ndire na ndeto ingĩ ndĩrenda kwaria tiga cia muthamaki Jesu niguo tondu okire enyihitie muno na agiciarwo ni mutumia na hau ni hakoragwo na maundu maritu muno andu aingi meciragia manaria maundu maingi uhoro wa Mariamu no niwe wathiriirio ati ni agaciara Jesu enyihitie aciare Ngai enyihitie agatuika mundu na twinaga twiragwo ati ona kurira ariraga ota mwana ona gwika maundu ekagota mwana koguo na kuhihwo no ahihagwo ota mwana nigetha akuranire na andu nigetha andu matige kuraihiriria uthamaki wake muno makuhaniririe muno nigetha mone makorwo makiruta nake na nigetha makorwo makimenya atiriri ni kuri Ngai wi matu-ini na nigetha makorwo makimenya ati ona uyu ari muhonokia tuciaranirwo nake nigetha makimenya uthamaki ucio twiragirwo ni andu me muoyo me mwiri na thakame aya riu me muoyo marikia maheo muoyo koguo ni ugaturwo ni andu aria manatura thi uthamaki uriku ucio wa Ngai na riu umuthi ndirenda twarie uhoro wa mawiko mamwe Jesu ekire makigegia andu twiragwo ati kuria guothe Jesu athiaga agikaga wega na ona riu no twitikagia ati maundu maria tuonaga ciama iria tuonaga hari andu wanareha ngathikiriria ngaigua mundu akiuga kiama kiria aringeirwo ni Ngai na wathikiriria ukaigua onawe korwo niwe kiundu kiu ringi ndungimenya ni ati ongirekire koguo ukaigua mundu ucio ni araha maundu maria Jesu amwikire koguo tikuga ati ona tondu riu tutiramuona na maya ma mwiri ati ndari ciama aringaga ni aringaga na ageka maundu manene ni kuri maundu mamwe makoraga andu na makarigwo mekumatwara ku ona wanaigua Danieli mundu arwarite muno na akarwara miaka mingi na ni athiaga thibitari na akinya thibitari agathimwo muno na ithimi ciothe iria ciri thiini wa muhuro wa riua no kaigua ati gutiri murimu woneka no mundu ucio ni murwa ni murwa no muthenya umwe tu mundu ucio ukaigua kiruta wira wati Jesu ni arokire na aranjika atia na arahonia ndiramenya niki kiratuma gitumaga wigue hindi imwe
mundu ungi ni murwaru muno thibitari na ni akomete gitanda-ini na wamukora wamugeithia ukaigua akwira Ngai ni andathimite no ruo-ini thina-ini no hatika-ini yo ri araruta wira wa ati Ngai ni amurathimite koguo ni kuga Jesu ari wira-ini Jesu ndathire kuhuruka Jesu ari wira-ini na ni twirigite kwaria nawe haha tukiaria uhoro wa hindi mwokire unrecorded undu tari recorded agiuka ni undu wa murata wake wetagwo Johana agiuka kumugira githama-ini kia Patimo riu Jesu ndathire toro wira-ini mwathani arogocwo na hindi imwe ari wira-ini thiini wa ibuku ria Luka 7 ungithoma kwambiriria kamuhari ga 11 wigue hindi imwe wira-ini he maundu ekire na maundu mau ekire akoretwo umite na hau rugongo tondu ngiambiriria hari imwe ukuigua ati aumite ari gatura getagwo Kaperinaumu na agikorwo ni ikuruka etitwo ni muthigari uria mutambure muno uria muthigari uria recorded thiini wa Bible uhoro-ini wa gwitikia hindi ria rera Jesu ati nie ni kuri munene wakwa na nginjita ni guthie thiaga na nie ni njathaga thigari igana na ingitwo mwe ni gukokaga kai we na njiguaga wi munene wa mirimu ri waremwo ni kuhonia ngombo yakwa niki waremwo ni gwatha murimu niki ume ogwathana Jesu akiuga ndirekondwo oro ucio ni urekondwo tondu ndie ndona mundu wi witikio hana oguo riu hindi yo auma Kaperinaumu na agirio kuingira kwa munene wa thigari ndacokire na thutha we onawe ukiui tugaga gucoka na thutha gutire umithio na riu ona Hebrews ni handikitwo ati amu ithui tutire athiritu yaria macokaga na thutha koguo riu rugendo ruria twina ruo ti rwa gucoka na thutha ni guthie tondu tugutukia mwathani ni guthie turathie na hindi yo auma Kaperinaumu ndacokire kuu aumite ni guthie athire na mbere agithie agitonya gatura kau riu ndirenda twarie uhoro wako haleluya amen awe ni urikagira muno we ni murikagira ukarikira thoma Luka 7 kamuhari ni ndarikira muno ambiriria kamuhari ga 11 na uguthoma o rimwe nigetha tucoke twarie tutigũikara muno tondu ni ndiraigua ndi muihuririre muno na ni ndiraigua ingitua gwika ati ndahota kuria o ithaa ahota kwambiriria nginya kuhoera haha na riu bea ni wa ndoro uguo wona hana ukugwithia bea no gwithia bia mundu no gwithia bia mundu bia wiguite bea riu bea thiini wa mwiri wakwa bia nduite twacikiraga bia no cigwe cinyingi ciikiragwo karatathi-ini kairu gaka karia kairu gekiragwo bia gekiragwo tene riu ibeti itiagiukire na riu ningi ona riu tagiri magana beri ni ukona ibeti ningi riu nuona ona thimu no yagiukire riu nyingi cigagwo thimu-ini age tuthombe thikiriria tuguthoma Luka 7 ni ibuku thomete muno wanathomerwo muno no gukorwo ni urarithomete ira no kiugo kia Ngai gikoragwo gikieru o muthenya kirathimo kia Ngai ona kio kieruhaga o muthenya ni Luka 7 kamuhari ga 11 na tugutwarithia uguo nginya 15 irauga atiriri nake Jesu arikia kwira andu maundu macio mothe agithie Kaperinaumu na riri muromo wambiriria 11 turambiriria 11 to 15 irauga atiriri thutha ucio Jesu agithie itura rietagwo Naini ari hamwe na arutwo ake na andu aingi muno na riri riria akuhiriirie kihingo-ini kia itura riu ri agigitungana na andu mathiaga mathiko mundu ucio wakuite ari mwana wa mumwe wa mutumia wa ndigwa na andu aingi akuma itura riu ni mokite mathiko-ini macio na riri riria Jesu onire mutumia ucio
akiringwo nĩ tha akimwĩra atĩrĩ tiga kũrĩra. Acoka agĩthiĩ akihutia ithandũkũ, nao andũ arĩa marĩ kuĩte makĩrũgama. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, mwanake ndakwĩra ũkĩra. Nake mũndũ ũcio wakuĩte agĩikara thĩ na akĩambĩrĩria kwaria. Nake Jesũ akĩmũnengerana kwĩ nyina. Nao andũ othe amen tugukinyagia hau ũngareka tũhathome tugukinyagia hau nĩgetha tũigue raini ĩyo nĩ ĩtirwo atĩ he mũraugire atĩ athikĩrĩria raini ya igũrũ nĩ rikiki araigua rikiki ngarikiki likubai nĩguo rĩu raini ĩgũkinyĩte hau na hĩndĩ ĩyo Jesũ no aigua harĩa kwambagĩrĩria no toguo ngũkwĩrĩte akoretwo auma kwa mũthigari ũcio warĩ kũrĩa itũra rĩa Kaperinaumu na gatũra gaka getagwo Kanaani nĩ kwarĩ na mũtugo wao na noguo warĩ mũtugo wa Kĩyahudi tondũ mũndũ angĩakuire agĩrĩirwo nĩ gũthikwo o rũcinĩ rũu akua. Mũndũ angĩakuire abatiĩ gũthikwo o mũthenya ũcio akua. Na hĩndĩ ĩyo Jesũ auma kũrĩa Kaperinaumu akĩra arĩa mamumĩte thutha tondũ ngĩthoma nĩ ũkũigua nĩ kwarĩ na andũ mamumĩte thutha ona atũmwo ake marĩ hamwe nake agĩkĩmera tũtigũcoka na thutha tũkũgera ĩno makĩgera gatũra kau getagwo Kanaani na nĩ gatũra niĩ titũra rĩa titaũni yakĩrĩ nene kahana gatagacagi karĩ gatũra na andũ a gatũra kau nĩ andũ mendaine mũno nĩ andũ manyitanagĩra mũno especially hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na musiba rĩrĩa kwagĩa na kĩeha rĩrĩa ũmwe wao agĩa na thĩna andũ acio othe mahanaga andũ aitũ amwe rũrĩrĩ rũmwe rwitũ rwa bũrũri wa Kenya rũrĩa rũnyitanagĩra rĩngĩ ona matirĩ mũndũ maramenya ũkuĩte no kũigua tu gĩkuũ nĩ kĩagwetwo na kwĩna mũndũ ũkuĩte manyitanaga makahinga bara makoya mathegi na arĩa angĩ makoya matimũ na arĩa angĩ makoya ngo makambĩrĩria kũrĩra magathiĩ makĩrĩraga makĩgambaga makiugaga bata wa mũndũ ũcio rĩrĩa ararĩ muoyo maũndũ marĩa arekaga mũndũ ũcio arahanaga no rita rĩrĩ harĩ na thĩna na harĩ na kĩeha tondũ hau gatĩrĩrĩ nĩ mwana waciarĩtwo nĩ mũtumia na aciarĩtwo arĩ wa mũmwe kuga arĩ wa mũmwe rĩ nĩ njũĩ mũthuri wa kĩama nĩ kuga ndarĩ na mwana ũngĩ ndarĩ na mũrũ wa nyina ndarĩ na mwarĩ wa nyina aciarĩtwo arĩ wiki oguo he mwanake ũrahonjiaga haha mũthenya ũngĩ ndaigua nake akiuga arĩ wa mũmwe ndacoka ndĩrona nĩ weta kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo Maina Kwenjwo ndĩrakĩona nakĩo kĩrauga kwa ngama arĩ anana rĩu Maina rangiuga atĩ arĩ wa mũmwe rĩu Maina no ũrĩa ngwĩrire kiugo gĩothe kĩngĩrehwo nĩ mũndũ na nĩ kĩa Ngai nĩ kĩa bata ũkĩamũkĩ nĩ mwanake nyendete mũno nĩ mũini wĩinaga nyĩmbo cikahutia mũno na nĩ ndĩrakenire mũno rĩrĩa ndaiguire nĩ ambĩrĩria kũhunjia Jesũ agĩkora mwana wa mũmwe na nĩwe wakuĩte na agĩkora gatũra kau gothe o ta mũtugo andũ manyitanĩte amwe nĩ kũrĩra mararĩra moete mathĩgĩ na arĩa angĩ magakua mwĩrĩ magakua ithandũkũ rĩrĩa rĩkĩrĩtwo kĩimba no ririkane mahinda mau ona ũmũthĩ tondũ nĩ kanua ka Ngai na ngiugo ranjĩrire mũthenya ũngĩ atĩ maũndũ marĩa Ngai arĩtie akauga mũtikaneke maũndũ maya ũmũthĩ ũyũ nĩ mekagwo na andũ makauga thakame ya Jesũ nĩ yamathambirie reke ngwĩre nama maũndũ marĩa Ngai aririe twaina rwĩmbo nawe atĩ matikagarũrĩrwo koguo ũrĩa wothe ũmekaga atĩ tondũ akĩgwatagia atĩ nĩ gĩa kĩhonoko nĩ gĩkĩ kĩerũ rĩu ũkamenyaga nĩ kwĩhia ehagia na handĩkĩtwo mũndũ ũrĩa wothe wĩhagia mũndũ ũrĩa wothe ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩ kwĩhia Jesũ akinya itũra rĩa Naini agĩkora itũra rĩihũrĩte kĩeha
Kamburi nĩ njũĩ wanakuĩrwo gĩkuũ kĩa mũndũ wendete nĩ kĩrĩ kĩeha gĩkuũ ũngĩkuĩrwo nĩ mũndũ wendete ta rĩu niĩ mũthee wakwa John Mbugua mũthenya ũrĩa ahurũkire ũguo ndarĩ bara ndwarithĩtie ngari ngĩhũrĩrwo thimũ nake ũrĩa ahũrĩire na mũhũrĩre ũrĩa ũkananagia akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ ũĩ mũthee ndarĩ ho ngwĩre ma niĩ nĩ ndaringithirie ngari kwanja ndamĩringithirie kĩrori ngĩmĩringithia kĩrori tondũ nĩ ndathitũkire ndaririkana baba no harĩ niĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ndende nĩ baba nĩ ndamwendete mũno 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 gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa wendete nĩ kĩrĩ ruo mũno nĩ kĩrĩ thĩna mũno nĩ kĩrĩ maithori nĩ kĩhutagia ngoro mũno nĩ gĩtũmaga mũndũ arware nĩ gĩtũmaga mũndũ aringĩke nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na thĩna wa meciria nĩ gĩtũmaga ũkeyũria ciũria nyingĩ nĩkĩ gĩatũma gũtuĩke na ũyũ wakua mwana ũcio twerwo arĩ wa mũmwe na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ okire agĩkora andũ makĩrĩra akĩona andũ nĩ kũrĩra makiugagĩrĩria akĩenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na agĩthiĩ agĩkora nĩ mwana wa mũmwe wakuĩtwo atwarĩtwo tũburi-inĩ nĩgetha athiĩ agathikwo arata mũtumia ũyũ waciarĩte mũndũ ũyũ nĩo mamũkuithĩtie mwana na handĩkĩtwo atĩrĩrĩ nake mũtumia arĩ wa ndigwa arĩ wa ndigwa ndĩrenda wone nĩ akuĩrwo nĩ mwana wa mũmwe ũguo ndarĩ na mwana ũngĩ nĩwe warĩ mwĩhoko wake nĩwe warĩ mwĩhoko wake auga kĩhĩ gĩkĩ gĩakwa ndĩrakĩrera gĩgatuĩka mũthuri wakwa kĩndeithagie nĩkĩo gĩkĩrĩnyitagĩrĩra no nĩ akua mwana ũcio agĩkua atakinyanĩrĩtie harĩa wendi wa nyina ũngĩakinyire mwana ũcio agĩkua agĩtiga mũtumia wa ndigwa tondũ nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũthuri ndĩrenda wone ruo rũrĩa rwarĩ na mũtumia ũcio rwarĩ ruo rũingĩ rwarĩ ruo rũtangĩtarĩrĩka na handĩkĩtwo atĩ Jesũ akĩrora andũ acio ũrĩa makuĩte mwana na ũrĩa marĩraga no agĩcoka akĩnotice akĩona he mũtumia werũgamĩtie handũ kamũtĩ-inĩ wiki na nĩ kũrĩra arĩraga na arĩraga na kĩgi arĩraga mũno arĩraga na kĩeha na gũtirĩ mũndũ ũramũhoreria andũ mara concentrate na kĩimba no matira concentrate na ũrĩa wĩ muoyo matiratindĩrĩra ũrĩa wĩ muoyo ona uga mbu matiatindanagĩrĩra na ũcio wĩ muoyo ona igua ruo rũnene andũ aya matiamenyaga ruo rũrĩa mũtumia ũcio ageragĩra marĩ na bata na gũthika kĩimba marĩ na bata mathike kĩimba mainũke no ũrĩa wĩ muoyo matirĩ na bata nake matiramenya ruo rũrĩa aragerera gũtiragĩa na mũndũ ũngĩrũgamania nake gũtiragĩa na mũndũ ũngĩmwĩra horera nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ na no eke maũndũ gũkĩaga mũndũ Jesũ akĩona nĩ harĩ mũtumia ũkũrĩra handĩkĩtwo atĩ na nĩwe wathoma Jesũ akĩmũkuhĩrĩria Jesũ akĩringwo nĩ tha Jesũ akĩringwo nĩ iringi agĩkuhĩrĩria mũtumia ũcio ona ũrimũ ũrĩa andũ menaguo andũ matarĩ na tha marakuanĩire kĩrĩgĩrĩro the only hope ya mũtumia kĩrĩa mwĩhoko wa mũtumia ũcio warĩ he mwana ũcio akĩona andũ aya marĩ na bata mũno na gũthika mwĩhoko wa mũtumia ũyũ na nĩ atigwe wiki onake nĩ wandigwa Jesũ akĩringwo nĩ tha Kamburi ndĩrenda gũkwĩra noguo tũhana ona ũmũthĩ kũrĩ andũ matarĩ na bata nawe no mena bata na gũgũthikĩra mwĩhoko waku kũrĩ andũ thaa ici matarakoma makĩũria kĩrĩa nĩkĩo kĩigaga kĩngĩhingwo atĩa kĩngĩthira atĩa matiramenya ruo rũrĩa Kamburi agereire nĩkĩo kĩigaga gĩgĩkinya haha kĩrĩ kwĩna andũ mũthikĩrĩria wakwa ũrona ta marakena nĩwe mũno
no matirakoma magikwarĩrĩra magĩciria ũrĩa mangĩkua mũthenya ũmwe gũkinye gũtuĩke nĩ wahara we gĩtonga gĩkĩ magĩciria we ũkomete gĩtanda-inĩ wĩna maithori na ruo nĩ kũrwara marahoya nĩ atĩa ũngĩkwo ũkue ũthire ũmeherere nĩguo matirĩ na bata na ũrĩa wĩ muoyo Jesu agĩkuhĩrĩria mũtumia ũcio amũgũthagũthirie nĩguo ndĩciragia tarĩ kũmũgũthagũtha akĩmwĩra horera amwĩrire tiga kũrĩra tiga kũrĩra kambũri tuoka rĩu ũmũthĩ kwĩra andũ aya kũrĩ maragerera ruo-inĩ na nĩ kũreherwo mareheirwo kũrĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ onokorwo mangĩ nĩo mereheire no tuoke kũmera rĩu kuma ũmũthĩ tiga kũrĩra tondũ nĩ kũrĩ ũndũ Jesu egwĩka ngĩthoma thĩinĩ wa Johana 6 handĩkĩtwo amu Jesu nĩ aramenya ũrĩa arĩka amen ayarire mũtumia ũcio tiga kũrĩra nayo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia handĩkĩtwo o hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio atigire kũrĩra ona Jesu akĩmenyaga nĩ thahu gũthiĩ kũhutia ithandũkũ rĩa kĩimba ona akĩmenyaga nĩ egũthaha ndetigĩrire tondũ nĩ endaga kũhonokia mũtumia ũyũ nĩ endaga gũteithia mũtumia ũyũ agĩthiĩ akĩhutia ithandũkũ na akĩgũthũka na mũgambo mũnene akĩra mwanake ũyũ ndakwĩra ũkĩra agĩũkĩra handĩkwo nake mwana ũcio agĩũkĩra agĩikara thĩ ũmũthĩ ũyũ tũrarĩria mũndũ ũtarĩ na ũndũ ũngĩ mũndũ wa ndigwa maũndũ-inĩ marĩa akoragwo namo nĩ mathirĩte na akanina mwĩhoko mũndũ ũcio ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ona andũ arĩa arathiĩ gũteithia kwĩra mamũteithie maramuonia tũburi kũrĩa tũkoragwo atĩ kuguo na ndũrĩ ũramũthika nĩ tũthiĩ ngagũteithie gũthika atĩ kaĩ inyuĩ mũigaga mwĩrĩ ihinda inene atĩa kaĩ ũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩ hinya atĩa we gĩakuire kaĩ ũtakuaga ngoro we nĩ andũ aingĩ maragerera thĩna-inĩ ũyũ nĩ andũ aingĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ no matingĩona mũndũ mangĩra tondũ ũrĩa mekwĩra ekũmonia kaburi andũ acio na maingĩha a itũũra rĩa Naĩni matiarĩ na njĩra ya gũteithia mũtumia ũyũ ĩngĩ na nĩ kũrega tondũ nĩ mangĩamũheire hope nĩ mangĩamwĩrire kirĩrĩria ona tiwe mwana waku ona ithuĩ tũrĩ o njĩra-inĩ ĩyo na ũyũ tũrorete ũmĩrĩrie tiga kũrĩra no mamwĩrire kaburi ke harĩa nĩ tũkue kambũri andũ aya nĩ maragerera maũndũ-inĩ maritũ andũ aya ciĩrĩgĩrĩro ciao nĩ ikuĩte their hope nĩ gĩgathira kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩgathira no matirĩ na mũndũ ũngĩmateithia ũrĩa wathiĩ kũrĩ we nĩ gũkũraga ngoro wathiĩ kuga nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria TV we ũtakĩrĩ mũthomu ũngĩambĩrĩria atĩa we ũtakĩrĩ mũtongu ũngĩambĩrĩria atĩa ketũmere nĩ kũrĩ Jesu ũreka maũndũ kwĩna Jesu ũngĩcokia muoyo kĩrĩa gĩkuĩte kwĩna Jesu ũgũcokia muoyo kĩrĩa gĩkwehereire kwĩna Jesu ũgũcokeria kĩrĩa wanatunywo kwĩna Jesu wĩ matu-inĩ na nĩ egũtũcokeria mwĩhoko witũ Mwathani arogocwo amen andũ aingĩ tarĩu mũtungatĩri mũrata wakwa erĩgĩte kũnjĩra niĩ mũtungatĩri nĩ ndĩraigua ndĩ mũkuũ ngoro ngĩmũria nĩkĩ wagĩthinĩkana na ihenya ũguo no ũrĩ ona hinya na ciugo cia Ngai na Ngai ndakirĩte no araria kĩnjĩra niĩ thĩna ũrĩa ndĩragerera ihinda-inĩ rĩrĩ niĩ ona nĩ ndĩramenyire ndirĩ mũrata tondũ arata arĩa ndakora o ũrĩa ndakora aranjĩra ndarĩ na ũhoti ndangĩndeithia na ndĩramenya naguo
Tare murata wakwa omwe ena milioni na nie ndironire account yake ni murata ucio wakwa ranjiraga ena milioni 50 bengi na nie ndirenda go 20,000 na aranjirire ndangihota kundeithia ndi mukuo ngoro nduguteithio ni andu nduguteithio kamburi ndugeterere guteithio ni andu kamburi ndugeterere kugia na arata ate mari kunyitagirira u no wehoka Ngai wehoka Jesu niwe kuiguithia andu ona matakui andu ona matakui magakunyitagirira mwathani arogoco amen andu aingi marora nginya kanitha niguthie kanitha mehokete mutungatiri ni akumateithia niguthie kanitha mehokete ni meguteithio ni andu aria meku no reke ngwire gutire na murata ungi ungihota guguteithia tiga mwathani Jesu tuinaga rwimbo gutire na murata ta Jesu gutire ndikanero waina rwimbo ru ati gutire ungi ohana Jesu na ona o haruru ngirugaga ungimenyana nake riu wamumenya ma ucio niwe ungiteithia mundu ucio niwe ungiteithia ucio niwe ungingira thiini wa andu angikoro ni undu urenda kunyitirirwo andu makunyitirire mena tha no gutire mundu mutumia ucio wa itura ria Naini o hindi ria kirire kuri na andu maririte muno na ni uri turariria tukamera riu kira tondu Jehova ni akuigua ihoya riaku na ni iguite riu wineane kuri Ngai tu na weterere wone uria Ngai egwika eterera mundu wa Ngai tondu Ngai ni atumanagira mundu angikorwo Jesu aharurukire na ndari na bata ungi Naini itura ria Naini akiharuruka ni undu wa mutumia ucio ona we ni eguka ni undu waku ndugakue ngoro kuri na wiho wihariirie akanyua dawa cia kuyuraga kuri na ke wiho uthiritwo ni hinya biu arenda kwiita kuri no ngiumenete riu andu othe ndarenda mundu no omwe no ndirenda gukwira maundu mau ureka tigana na mo riu wihoke Ngai wiki wihoke Jesu ucio wateithirie mutumia wa Naini nawe ni eguguteithia mwathani arogoco amen ndio boru diretha ugimenyana na Jesu urenda turuini ni no basigana ibona chorus no turorire tondu Jesu witu hakwi na ithui Jesu witu hamwe na ithui Jesu witu ni aratuona Jesu witu ni arona maria turagerera reke tumwihoke wiki hatiri undu ungi andu angi mehokaga andu metagwo God Father ni mama bausa Paulo wa security God Father konaga niyo marehoka muno ona angi marathie gwetha mawira ona angi ni visa marathie gucaria na makauga matiraciona magathie gucaria andu akumanyitirira ndenda gukwira mundu uyu wa Ngai gutire mundu ungikunyitirira atahotithitio ni Ngai wihoke Ngai ari wiki na ni egugutumanira itikie Ngai ni egugwika maundu mega no aruona ndinaruona nduruo jeterire wethe oni wagweta nyimbo igire ndino rikwaga tungimenyana na Jesu na rurungi tarora ciucio twaheo ni mutungatiri wa gabethi ni ciugo cia bata muno na uhoro ucio number 14 nyimbo cia kuinira Ngai number 14 ungimenyana na Jesu karoe hakuhi atia nyimbo cia kuinira Ngai nyimbo cia kuinira Ngai ticio cia tumo nyimbo cia tumo number 14 acha ungimenyana na Jesu anikini ukainena riri riakwa ifuku turoga Jesu ni arihire thiri ondera riu tukina ni boru nigetha turikie icio ni ciugo cia bata muno na ciugo cia kirathimo ni tondu horo ucio ratumiririo horo wa mwathani na undu ucio ratuonia mwathani ni ariukagia nginya mundu ithanduku kana tiguo neguo ndio ni ngithoma ibuku ni thekire ndekuraga tuthome hau hangiri ni haugire atiriri ati agicoka ageria akihutia ithanduku na andu aria mari kuwite makirugama nake Jesu akiuga atiri mwanake ndakwira ukira
nake mundu ucio wakuite agiikara thi au garaja kamuno ni uranyita wega agiikara thi nake ambiriria kwaria nake Jesu akimune ngerana kwi nyina no menye wega wa uhoro ucio ni ati ona ithanduku rina mundu muku ona rina thahu Jesu ndagire kurihutia tawicirie ni andu aigana mana korona ciigwatio na conditions magakuhe na hari ati haha ndingihota tondu no wikire ona tondu ni uhana ona Jesu witu ndari conditions wendo wake nduri condition wandu wothe aria mariho nyitwo ni guoya magikumia Ngai makiuga atere munabii munene ni okite gatagati-ini gaitu Ngai ni acereire andu ake amen naguo uhoro ucio wa Jesu ukihunja bururi wothe wa Judea o hamwe na matura maria mauthiururukiirie amen ungimenyana na Jesu unginyita guoko gwake ona utheri mwega ma ungimenya Jesu wamumenya mukendana nake kuna ukona muthenya mweru ungimenya Jesu ukona gikeno giake kirathimo giake nakio wone kiraniro giake ungimenya Jesu wamumenya mukendana nake kuna ukona muthenya mweru ungimenya Jesu ukona tha ciake nyingi ureri miaka yothe na gikuo ndugetigira ungimenya Jesu wamumenya mukendana nake kuna ukona muthenya mweru ungimenya Jesu amenya njira ciake indi cio njega cia kwiyokwo uheane ndeto yake ungimenya Jesu wamumenya mukendana nake kuna ukona muthenya mweru ungimenya Jesu Jesu mwene hinya wothe nituoka gucokeria ngatho amen tondu wa gutuhotithia kwaria kiugo giaku mwathani kwahoteka gukorwo kuri na mundu twariria uma hatikaini mundu Ngai witu kirigiriro giake gicokete thi muno ona gakua ngoro naguo mwihoko wake ugathira ithe witu Jesu mwega ni twi kiugo giki ni kia uhonokio na ni twi kiugo giki ni gia kuriukia kiria giothe gikuite itikira Ngai ithe witu kuriukiria andu aya maundu maria mothe Ngai ithe witu maroretio mbirira-ini maundu maria marorete gutwarwo tuburi-ini nigetha magathikwo na nimo marari mwihoko wao itikira kumaririkana nigetha mariukirie Jesu mwega ni tondu ni uri hinya Ngai wa kirikaniro we wikaga maundu mega ni kuri na andu mekwenda guthie mabururi ma nanja diaspora na ni magite visa itikira Ngai ithe witu kumahingurira njira umwe murata wakwa aranjirire araregire kuheo visa ni tondu wa rangi wake wa mwiri na niwe wamumbire ahana oguo itikira kumaririkana nigetha mataithie aria othe maragerera maundu maritu Jehova itikira kumeka maundu mega itikira kumariukiria cioneki itikira Ngai ithe witu kuriukia utungata itikira gwikira undu mweru thiini wa aria othe moritwo ni hinya thiini wa ritwa ria Jesu nakio giikaro giki kianikio kiigaga itikira kuririkana Danieli ona Simon mwathani Simon K Ngai ithe witu ndungata ciaku aria monire ari wega maturehage giikaro-ini giki nigetha tugakinya ndumiriri yaku thiini wa thi yothe kuona ati ndumiriri ino ni kinyagira andu aria me thi yothe na ungika maundu mau mothe itikira Ngai ithe witu gutwaranaga na ithui na ndukanetikire gututiga thiini wa ritwa ria Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu amen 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 ndiho yaruniria tumathe ndu kiu nikio kiugo kia Ngai
Riu uragirekana ni guo kuragithire. Ndio ugarangi wake. Muthuri uranjirire nie ni ngwendaga guthie America. Ndathi kwa visa nderwo rangi wakwa. Na warego. Riu no itumi. No itumi. Aragikwa ngoro ndirakimumiriria. Ndiramwira menyithia Ngai tono wakuheire rangi uyo. Riu na nowe wate manjira. Ona guo rangi ndugakigirie. Niguo. Arakigia na hinya. Na turehoka ati rangi ucio wake waya gwitikirika no gwitikirika niguo ni akigie na rangi uria Ngai ukienda tondu riri tugukiuga atia na Ngai wa mumbire tuhe namba ya thimu mutungatiri. Namba yakwa ya thimu Daniel no iria namba yakwa ni 0711 19 14 45 ya kudimio off ndiramiuga kahora nijo irio menyaga off head tita yakwa nijo kuriria umenyaga off head nijo tita yakwa na no wega tondu horo ucio ni mwega ni mutungatiri wa Kabethi Joeli Bogua na kanitha no kuria Njiro kuria gwa Kirima na nitukire na mucango ucio tureka kamburi ungiaria na andu aya arataitu metikire kuhuthira na mbeo na Ngai ni akumarathima nigetha twariririe kigongona kiu kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu amen wetete ciugo icio umuthi ndauga atiriri kuma kuria guothe Ngai aturutite na nginya iha tukinyitie especially riu ithui athuri a marika maya turi na atumia thaici gutiri undu ungika no akeire Ngai etogu kigongona na kumurutagira magongona ma kumucokeria Ngai wa Kabethi ni murata wakwa muno na no nyire tumusupport o tura twana support andu aria angi wa Kabethi mumenye ni program akoragwo nayo guku na no Ngai umwamurite uhoro kunie kigongona ucio no amuro ni mundu ukuithagio murigo akire Ngai kigongona no ndore ungenagia muno wa Ngai mundu angikuithio murigo ucio ndenda kumenya nete kurathi na mbere aiguaga kwenda gwaka uguo we ungikorwo hari uri we Gulf diaspora Kijumbura Europe thicio cia nanja guku bururi-ini wa Kenya namba ya wa Kabethi officially ni 0711 191445 yes itiguo no wega kuhurira mundu na ndakurira na to nginya ukorwo ati na ciringi 5,000 aca 50 ni ihuragia ngiri ikagura ifati kana wa Kabethi akoya akongerera akamenya niki egwika na muno turenda kwamba kuhonokia kia kiu nigetha gitikae kwaga gukorwo gigitu na tondu Ngai ni atuite handu hau ni haitu na tondu Ngai ni athondekete na agatuitu ati we no nginya utuikiririe reke tu support wa Kabethi ni gugu support na njira nene muthuri na no ndingi guikia ndu rakinjirire meri na ni meri ma igana rimwe ti ngiri ndu andu no mecire ni ngiri magana meri no ni gura kiugire no weli cokirwo magana meri ndi yaku na no Ngai ndairaga no ndu no akuhe aune ngiri magana meri ni aca ngiri magana meri ndangikune no ane no ndigikune ciothe no gukie 20 gicunjĩ tondu kia Ngai aha ona atahete ingitara ici ingiahete ri ndija ugwenyurirwo kanyamu kega thank you muno tumete kunene kana muno reke tu support wa Kabethi o kila mundu angikorwo nakio tu twake nyumba ya Ngai iyo ti nyumba ya mundu aca ni nyumba ya Ngai 0711191445 iyo niyo namba ya mutungatiri wa Kabethi 0723023684 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na Ngai twa murathime na mwike maundu mega amen asanteni.